na igatuhe project ici igiri. Twina project igiri, imwe iretwo Makutano project. Makutano project ina scope ya like component ta 5, na scope ya mbere ni gutwara mai Kangari na muferethi wa Ijinyanya, na uria wi wa Ijinyanya guthie Iji-6 nigetha uhe Kangari yothe mai, tondu Kangari nayo ni rakura na rate nene muno. Coke ucio ungi ni matangi meri, ni hegwikirwo matangi meri ma kunyita mai ma kuhota kuheana hindi iria demand iri very high. Ku matangi mau meri ni meguteithiriria no horo wa gustore mai. Component iwengi ni Keno, supply ya Keno iri gukorwo iri ya kilomita 30 ya muferethi wa Ijinyanya. Kilomita ici 30 ni gukinyia mai Keno, na nigetha Keno igie na mai maingi. Na ringi ni tukugia na itangi haria Karigo-ini primary school ona ya kuiga mai ma kuhota kuheana mai wega Keno town. Na component iwengi ya gatano irahutia riu sewerage ya Keno. Growth yo Keno ni irabatara mai twarehe tucoke tumenye uria tugutreat mai kana tuguthondeka mai mau mahuthiku, na nikio turaka sewerage na kuria Mitubiri mugunda-ini wa Del Monte. Muradi uria turona muthenya uyu wa umuthi ni muradi umanite na makaya maria makoretwo makirehwo ni andu aria maikaraga miena ino ya Kigumo na aria maikaraga mwena uyu wa naguku Keno. Na hindi iria mateta macio matukinyira ni twoyaga ikinya ria kugeria gwetha project iria cingihota kumahe mai na mai ma kuigana. Koguo hari muradi uyu ni twandikire proposal na tukimenena kuria kwi Ministry of Water through the PS, na akiigua makaya ma andu aguku Kigumo na makaya ma kuria Keno, agituika wa gututeithia na muradi uyu wa mai. Muradi uyu wina urekirwo miferethi kuma kuria intake ya Kinyona kuria mutito wa Aberdare uke urehe mai nginya treatment ya Kinyona, na kuma treatment iyo ya Kinyona mai macio maharurukite mokite magerete guku mwena wa Kigumo mathie nginya kuria Mareira, nimo mekuheo matura maria meku Mareira, na no megucoka mekiro muferethi ungi wa kuhe nginya andu aria mekuria Keno. Makiria wa macio turiona mai maingi tukuruta haria treatment ya Kinyona tutuike wa kumatwara kuria Kangari. Itura ria Kangari riothe ni turarihe mai, na makiria woguo nginya icigo iria citakoragwo na mai kana miferethi ni matuikitie kurumbuyo. Wira uyu wothe ni the courtesy ya the PS Honorable Joseph Wairago, na makiria woguo nayo Earth Water ni ekoretwo iheanite wira uyu na niguo urokoretwo githii na mbere. Ni tukenete ni kuigua ati na ti kuigua ni kuona muradi wa mai uyu urauma na guku Kinyona ukahitukira Kangari kwana kona miradi miingi, ona tukaigua ngoro citu cinamite muno ni undu wa mai kuhitukaga, tukaigua Murang'ani weragi supply mai nginya okuria Nairobi, no ithu tutire twanyua mai. Ni turaigua nita project ino tondu ni turaigua keitangi kuringana na water plan heitangi rigwa ko haria Maire nigetha ihote gu supply ra Kangari location na Mareira location mai matheru ma kunyua. Tukerie ministry ya mai ngatho ria tongoragio ni PS wa mai witagwo Wairago wa mai ni undu wa wira uria ukoretwo githii na mbere kuma kuria mwena wa Kinyona guka Kangari uikurukire njira ino ya Githumu uthie Kandara, mangi magaikurukira mwena uyu wa barabara ya Kaharati, mothe mathie macemanie Keno. Mai macio nimo maretwo Makutano water project. No thiini wa mai macio ri ni haria heragwo haria marahitukira ona ithu no muhaka tuitikirwo kana githinjiro no muhaka witikirwo ni thakame. Thiini wa mai macio ni tuhotete kwe PS hamwe na kambuni ya Mswasco na afisi ya Mheshimiwa wa Kigumo Wangari wa Mwaniki ni mahotete ku engage aikaria guku na makamoria matura maria mothe matari mai. Actually twikite mapping ya mai na to come up 67 kilometers villages iria ciothe cie thiini
wa Kangari location na Mairira location tumapite tubara tuothe kuingirira kuria Kathoreki kuingirira na guku thutha kuria kwa Wangirithi Cero kumirira Ngemua kuingirira haha Roi guthii uguo Githii Mutu kuguo othe ni twikite mapping na tukamenya o handu ri harabatara kilomita cigana cia muberethi nigetha aikari a Kangari matigatigwo matari mai matura mothe ma Kiandobe kuma Jiris kuingira Kiandobe kumirira Gataboa then nginya town iyo nyenewe tondu ngirora Kangari right now ni kurite muno na ni irakura biu no ngirora ni undu wa opening up ya barabara ici ino ya Njabine it means ni gugukorwo na wongerereku wa andu ni gugukorwo na wongerereku wa biashara hena thoko haha irarika ya ngoroba 6 ni gubatara mai uguo ni turabatara mai kana sanitation